kwenda kuria aria othe maraikia kura muthenya wa muthe maririkane mama mboga uria matwirire magetwira kwina hasola magetwira kuri mundu wa boda boda nacio ni ole meharirie kuhanyi kuinye na kongo turamoria tule goko karatina of all things matothikiririe na maigu uria turoiga na gotire mahetia kwamba kweheria biru iyo na mathondeke ngi iria ithuĩ turarĩ